wa githomo no ria nowe uratongoria kamite ire irabanga mathiko ma Magoha augite ati mathiko mitha ya mathiko igatafanio tariki 9 kanitha-ini wa Consolata mwena wa Westlands mucini munene wa Nairobi mbere ya mwiri wake utwaritwo Yala county ya Siaya kuria igongona ria mathiko rigatafanirio itura-ini ria Umiru. A series of funeral events have been lined up leading to his interment. 1. On February 8, 2023, a farewell caravan shall proceed from Lee Funeral Home through some of the places that defined Professor Magoha's adult life, including the College of Health Sciences at Kenyatta Hospital, the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council headquarters, the Nigerian High Commission. On February the 9th, 2023, a requiem mass will be held at the Consolata Shrine in Westlands, starting at 9 a.m. On February the 10th, 2023, the body of Professor Magoha will arrive at Township Primary School in Yala at 1 p.m. before a procession leading up to St. Mary's School Yala, St. Mary's High School Yala, and subsequently a holy mass to follow at his home in Umiru in Nyamninia. Muthia arutwo a mbere a guthomera thukuru-ini wa kothi cia urigitani wa Kangema makoyo mweri-ini wa kenda thutha wa mehariria mothe kurora kwinikiria maya mahithuritio ni muikariri giti wa bodi ya mathukuru ma KMTC bururi-ini Barothi Zakari Mumburi Muita uria utongoretie maabitha kuma KMTC kigomano-ini na mubunge wa Kangema Peter Kihogi. Victor Kinothia no horo cio makiria. Wabici-ini ya mubunge wa Kangema ni kwa memba bodi ya mathukuru ma KMTC bururi-ini na arugamiriria gia mathukuru maya magite na kigomano na mubunge wa guku Peter Kihogi kwaririria megie kuhingurwo gwa thukuru uyu mweru wa KMTC wa Kangema. Amemba bodi ino matongoretio ni muikariri giti wa Ambassador Zakari Mumburi makiuga ni maiguithaniirie kunyitanira niguo gutigirira thukuru uyu no wahingurwo arutwo mbere magitanya gukana uyu mweri-ini wa kenda. Kite go support wira ria mwega urutitwo ni andu a Kangema kuma riria makire campus ino iri ya KMTC ndikoretwo hinguritwo koguo ni twaririria na muheshimiwa uria campus ino ikuhingurwo ona ihenya uria kwahoteka nigetha ihote guthomithia ciana cia Kangema no ningi kinya ciana cia kuma bururi wothe handu waruma. Bodi ya KMTC constant muno na Kangema KMTC makienda gutigirira ni atuika operational. Ndacokia ngatho to guka kwao ni gwatuhe confidence ni mate horo wa Kangema kuhingurwo riu ti horo wa gwiciriria ni horo wa niri na ritwaiguithania tondu intekirere ko March it may be too near ledo wa rege thirikari urera resist fat we have committed ourselves ati nigakorwo ikihingurwo mweri wa kenda thiini wa intake ya mweri wa kenda. Muikariri giti wa bodi ino augite ni maraniirie na gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata niguo gutigirira thibitari wa Kangema no akinyaniria ikiro cia gutigirira arutwo thukuru-ini ni marithiaga kuo guthoma. Tumareheire campus the institution nene ino na nigukorwo iria game changer wakinya uhoro wa economy tondu rikwambiriria na kothi imwe kothi igiri Kenya kothi ithatu na nitujaririe na gavana ntukuria authority now na uhoro wa thibitari ino iri haha nayo ikurio nigetha twambiriria costa ya nursing ikorwo ni kuhota tutigatwarage ciana kiria-ini kana muri Rangers ikorwo ni kuhota guthomera haha uguo. Mwena-ini wake mubunge wa Kangema ni agathiririe ikinya ria gavana wa Murang'a ria kwiranira kuheana aruti a wira 10 a thukuru uyu guku akiuria muingi kwihariria kuona thukuru uyu ni ukugacirithia wonjoria. Gavana already ni etikirite gusekond staff na KMTC ni undu wa gutigirira ni twagikwo maundu maria turabatarikana nigetha tuhingurirwo na still no makiugo nao no magutunyitirira hari maundu maria turabatara kuma kurio. Koguo rigienda kwira ikari itu a Kangema uhoro wa kuhingura KMTC ni uhoro riu urathi urikirire na kiringi moria ni ati andu ni mambiririe kwihariria uhoro-ini wigie kuria ciana icio irikomaga tondu wa mbere
KMTC kiuria kirera njuria ni kama kagima twina nyumba cia kuigana cia ciana iria magutuma guku. Thukuru uyu wakitwo na kigina kia ukuria wa matura gia Kangema. Ngiribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Na kaunti ya Kajiado ire itarini ria kaunti kenda iria igomeirwo ni thina wa wohi wa nda kuri tuiretu tunini bururi-ini kuria gicigo-ini kia Kajiado ya rugongo. Thina uyu ni wirikanite gwakiriria kuria ihinda-ini ria miaka iri ciana itanyihiire 1,500 ni ciohete nda. Wabici ya munini wa commissioner gicigo-ini giki unyitaniri-ini na ikundi tiganite cia guthaitira ihoto na mieke ya mwana wa kairetu ni yambikite tabarira ya mathomo na mataro megi ugwati wa nda cia tene. Wangare Maria wa Muigana na riboti ino. Kwa ihinda ria thikũ ithano, gikundi gitari gia thirikari kia ndeo gikoretwo gikiunanira njung'wa na ayuthi kumahe mataro na mathomo megie mogwati ma gwikuruhania na ciiko cia kuonana kimwiri mari anini. I think as a result of peer pressure, andu ingi marakorwo involve na sex tondu marenda kuonithania with the other peers me kiwango kimwe. Gikundi giki kiugite kinyitanire na honge ingi cia thirikari gicigo-ini giki gia Kajiado ya rugongo niguo kuhitana na thina wa wohi wa nda wa airetu anini uria wongererekete na gikiro matura-ini maingi gicigo-ini giki. Tukamariria tukaria nao kuhusu mathina ya HIV, teenage pregnancies na gender based violence. Twarekia kwaria one maratwira mathina maria maragerera. Kama ni chakula tukamahe irio twarekia kirathi gitu okorwo ni opportunity. Oho mathomo maya ni makuruhanitie kothi cia moko na mataro megie biacara niguo kuhotithia aria magite twana mari ucacana-ini wa withi wao mahote kurera ciana ici na kwirugamia muturire-ini. Kama ni job na mtu anakuambia edete gukida njuiri ukamuconnect na mundu angihota kumutaithia. Na maana tumeamini ya kwamba poverty ndio imefanya wamechangia kufika mahali walipo mahali hapo bwana hapo na kuitwa young mothers, kwa sababu familia nyingi sana ziko duni, masomo yako chini na wasichana wetu wadogo wameondoka nje ili wakaweze kujitafutia mkate wa kila siku. Morete ikudige ikuruhanio na mwana wa kahi mathomo-ini tamaya makiuga githomo kigie kwirungiriria mitugo na kwaga gutahwo ni thuti cia mwiri ni kia mundu wothe. Ngiribotera Inooro TV Getu Wangare Maria wa Muigana. Aikari ya itura ria Maralal kaunti ya Samburu ni morete thirikari ya kaunti gathike mitaratara ya kugacirithia ugitiri kiharo-ini kia Green Park town-ini ya Maralal. O ni thutha wa mwiri wa mundurumia umwe gukorwo utetwo kiharo-ini kiu makiuga ati ucio ti mwiri wa mbere guteo kuu na ndeto ino ni ikiritwo mukonde ni cifu wa itura riri niwe Dominic Lempara. Jega wa Wabui na riboti ino. Neikari itura ria Maralal kaunti ya Samburu meyumiritie kwirorera mwiri wa mundurumia umwe uria urakorirwo kiharo-ini kia Green Park mwena uyu undu uria matigite na kiriga amu gutiramenyeka kana arakwiriire kiharo-ini kiu kana mwiri wake ni kurehwo urarehirwo na guteo guku, na inaonekana kwamba si kama amekufa leo, ni kama jana hivi kulingana na hali yake ya mwili. Tunaomba waanzishe uchunguzi tujue mtu huyu amekufa kwa njia gani, ama ni njia ya pombe ama ni njia ya kuuawa na watu wengine. Kiini cha kifo chake bado hatujajua, hatujadhibitisha, lakini tutaanzisha uchunguzi na tuone kile ambacho kimemuua. Magwetanitie giko giki no hagukuwa ugitiri makiuga tirita aria mbere gukora miri tetwo guku andu moragitwo kundu gutiganite. Zendi kama kuuawa ameuawa. Hili ni jambo la tatu sasa la mtu kuuawa kwa huu mtaa. Kuna mwingine aliuawa Loikas, mwingine akauawa Equity, hapa mwingine amekuja akauawa akakuja kutupwa hapa Green Park Stadium. Naomba kabisa county commander aweke ulinzi kwa hii park kwa sababu mamlaka ni yake na hatusengenyi yeye, tuna support yeye. Marori ya thirikari ya county igathike mitaratara yori ugitiri ukugacirithio kiharo-ini giki amuikari riu ona mena guoya wa guthie kuhuruka kiharo-ini kiu kuhoreria meciria ona thengio wa kuigwo keheri ni thirikari ya county. Iwekelee mikakati iweze kutupatia security kwa park kama hii, ili watu hata wakitulia hapa watulie wakiwa hawana uoga. Ni jambo la unyama na tunaomba serikali iingilie kati. Na ningeomba tu kama venye serikali imeamua hali ya pombe
ichukue hiyo hatua, na ninafurahi sana maana katika kaunti yetu ya Samburu kikosi chote za askari na kina chifu wameshikana katika hiyo hali ya kukomesha hii unywaji wa pombe. Chifu wa itura riri ugite uthuthuria wa kwenjera kiria kirahanĩkĩire muthuri ucio ni wambĩrĩirie. Wote ninaomba tutulie, sababu tutaanzisha uchunguzi, tutajua kiini cha kifo chake, na tutakapothibitisha ni nini, tunaomba pia sisi wote tuwe waangalifu kwa kila kitu ambacho tunafanya, na tuwe watu ambao tunaripoti matokeo ambayo yanatokea hata kabla haijaishia kwa kifo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wabui. Ciĩko cia andũ kĩũmbe gwĩtahĩra ithaka cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, ndundu ya athuri a Njũrĩ Njeke nĩorĩtie thirikari ĩhĩkane na macira maingĩ ma mĩgũnda marĩa makimanĩire magoti-inĩ. Nĩmorĩtie ministry ya mĩgũnda yethe njĩra cia kũhĩka gũtuithania macira maya, makiuga mamwe mamo nĩmaikarĩte mĩaka magana matarĩ matuithanio. Wangari Maria wa Mũigana na riboti ĩno. Thina umwe ugumeire ruhonge rwa magoti bururi-ini ni kwiyoraniriria kwa macira, na hamwe na macira maya ni maria megie migunda, undu uria ucungiriirie guikariririo gwa kihoto. Nikio athuri a ndundu ya Njũrĩ Njeke kaunti-ini ya Tharaka Nithi marathingata thirikari yarire mitaratara mithiranu ya kuhika macira maya. Tabu tuko nayo hapa Tharaka, ile mashamba yetu alipima tangu kutoka 1985 ikapelekwa kwa koti hapa Marimanti, hata wa sasa iko bandu tolewa. Twaomba serikali ione manjanzi ondolio makesi ya zamani itoke kwa koti ingine ingia ya mpya. Maugite njuragano na ngero ingĩ na magigi ni mamwe ma maundu maria makoretwo makiyumiria kumana na ngucanio cia migunda, makiuga guikario kwa macira ma migunda ni gucambicuraga mwihoko wa muingi kuri igoti. Iko na makesi iko na miaka 20 hapo kotini na 25 hapo kotini. Hata huko Karangacheni tunabimiwa, hata wa sasa inasimamishwa, sijui inasimamishwa kwa mundakani, hata makesi, hata ile ya kamiti bado sikizwa, hata ya mbundi bado sikizwa. Hata wa leo tunasema ya kwamba tubanywe hivi watu walete makesi, tufanye makesi mamalizike, tubatue kila mtu taito yake, ajue bali bake ni wapi. Mashinda ya shamba ni wale watu wanaona mbele ndio wanakajagia wengine. Sasa pande ya Chakarika tumekanyaga time from 208 to today. Oho morĩtie makoragwo magikuruhanio gutuithania macira maya, makiria maria marahutio hahamio ithaka cia muingi. Hii mambo ya grabbing ama kunyakua mashamba ya public ama ya serikali ni wale land officers ambao walegevu wanakataa kuhusisha wazee. Ile kitu wanajua ilitendeka kama ile yetu around 1720. Jana tu around 1995 mtu mmoja anajaribu kunyakua. So tuhusishwe kwenye hii shinda ambaye ni arandi, tutaitatua. Tunaweza pia oath, sio kinyume, iko kwa sheria. Maana kuna kipengele imeamua ama imesema wazee wanaweza kutatua ama kulinda ama kuchunga hizo public land, mrandi tuhusishwe. Nacio honge cia kuhitana na ungumania irorio cihitane na uheani na wamukiri wa mahaki uria maugite ni muhinga munene hari gukinyaniria kihoto. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Tutirihite mohoro maitu tuingire ugima-ini wa mwiri kuria aikari a kaunti ya Nyandarua ni mathingatitwo kuhimbiria ritana ria guthurimagwo kaingi murimu wa cancer itemi-ini ria kugiriria gukura tene kana gutamba makiria. Murugamiriri wa ruhonge wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nyandarua Ndagitari Martha Mwathi augite ati ni kuri na andu aingi aria magumeirwo ni thina uyu, akiugana no urongerereka o gwakia. Peter Mwangi ni aratariria. Murimu wa kansa ya nyondo na ya njira uciari uratuika ni wongererekete na gikiro kinene kaunti-ini ya Nyandarua, gugituika andu aingi matiumiragia guthurimwo tene murimu ucio utanatamba. Nyandarua twina murimu ucio wa kansa na breast cancer. In fact breast cancer niyo nyingi muno, ndikacokerwo ni cervical cancer na
na ningĩ ona twĩna mũrimũ ũngĩ wa njĩra ya mũmero ĩtagwo esophagus na wa nda na wa rectum na wa colon na muno iyo iranyita arume no muno ĩrĩa iranyita atumia nĩ wa nyondo, kansa ya nyondo na kansa ya cervix, na no njuge Nyandarua twĩna namba nene biũ in hundreds ya andũ arĩa already mena mũrimũ ũcio. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ndagĩtarĩ Martha Mwathi arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ ũyũ wa kansa thibitarĩ-inĩ mũnene wa JM Kariuki Olkarau, kũrĩa augĩte mĩrĩre ĩtarĩ mĩega nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie thĩna ũyũ kwĩhĩrĩria. Mũno mĩrimũ ya kansa nĩ contributagwo nĩ kĩ-family, nĩ harĩ kĩ-family atĩ kangĩkorwo kwĩ mũndũ wakwanyu arwarĩte mũrimũ wa kansa fulani ni hari na possibility ati ciana iria igaciarwo mũciĩ ũcio ni igacoka kũnyitwo nĩ cancer ĩyo. Na the second thing ni food, irio iria tũrarĩa nĩcio contributed mũno cancer nyingĩ, especially breast cancer na kinya cancer icio ingĩ ndauga cia nda. Secagwo nĩgetha ĩngĩkorwo ĩgĩcoka mũndũ agakĩmenya ũrĩa gũtirĩte andĩkĩo ngĩũkire nĩgetha ĩngĩkorwo cokete kana nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ingĩkorwo namo ma mwĩrĩ nĩgetha thondekwo. Gũcemba kũrorwo thĩna wa nyondo yakwa nĩ yarwarire 2017 na 2022 ĩgĩtũrĩka. Andũ aingĩ arĩa meyumĩrĩtie matarĩria mathĩna maingĩ marĩa macemanagia namo makĩgeria kũrigitwo mũrimũ ũyũ makĩnyita mbaru bata wa gũthũrima gwa tene. Mũndũ ndakoragwo na hinya nĩ tondũ ona mũndũ nĩ athiaga ona ũkanogia andũ a itũũra nĩ gũka gũkũrora, ona ũkanogia kinyo na andũ aku mangĩkorwo matarĩ na ngoro nene. Karũgendo karitũ tondũ mũndũ nĩ akoragwo akĩhũthĩra mbia nyingĩ, ũguo mũndũ atarĩ na andũ maramũsapoti nĩ egũkorwo na mathĩna maingĩ. Ũguo nĩ kĩrĩa ingĩũria no ngũririe andũ arĩa mena thĩna ũcio wa kansa no magerie no mateithĩrĩrio. Nĩ tũreka ũthuthuria wa kansa ya nyondo na kansa ya cervix, na nĩ tũrera andũ aitũ meyumĩragie magoka mathibitarĩ na nĩgetha magathimwo na nĩgetha mangĩoneka mena mũrimũ ũyũ tukahota kũmathondeka kana kũmatara ũrĩa magĩrĩire gwĩka. Rĩu marenda thirikari ĩthaganie ũrĩa andũ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ mũrimũ ũyũ mangĩteithĩrĩrio na kĩgĩna gĩa kũmahũra njeki nĩguo mahote gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere, amu mbeca ciao nyingĩ cithiragĩra thabarĩ-inĩ cia gũthiĩ thibitarĩ ona kana kũgũra ndawa cia ũrigiti. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Olkarau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ wega Peter Mwangi, na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, ngakwendera mũthenya mwega.